Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kauntĩ ĩmwe ta Mũrang'a nĩ cinyihĩtie namba ya irabu na makĩria ma nuthu. Irabu ciothe cia Maragua sub county na tũrapuraĩte irabu 900 no irabu iratuĩka nĩ approved nĩ irabu 273 kwoguo irabu ta 600 matwendi kĩndũ itinahĩtũka. Hau kabere Mũrang'a yothe kũrarĩ na irabu itanyihĩire 4 no iria irĩkĩtie kũheo marũa nĩ 132 na tuĩka irabu citũ ciehere na tũkarigwo kinya kũrĩa tũkĩrora. Twĩna ciana tũrathomithia, twĩna marũni, thaa ici twĩna aruti a wĩra. Niĩ hakwa nyandĩkĩte aruti a wĩra 4 megũthiĩ kũ? Thaa ici andũ acio nĩ marathomithia 90% njuge ũguo tondũ ndĩ mũtumia. Endia aingĩ a mbaa nĩ atumia, ma single mothers. Ene irabu makĩria ya 500 arĩa matanaheo marũa kuma sub county-inĩ ya Maragua nĩ mararakĩtwo nĩ ndeto ĩno. Maratetia kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima irabu nĩ gavana Irũngũ Kang'ata, makiuga ndĩrarĩ na ũma na waragania. Na gũthũkia mũno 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 wĩtagwo Wanjakoya. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ no kũhana nai, ona no nderutu tũhane na Wanjakoya. Rĩu ngĩkĩmoria atĩrĩrĩ, ndahinga kĩrabu nĩ ũndũ wa gwĩtwo Wanjakoya. Kĩnjire kwanja hau nĩho akuĩte mburitatha gwĩtwo Wanjakoya. Na rĩu niĩ rĩu tũkĩaria ũguo tũrĩ rĩ, niĩ atĩ ti mbiacara ngĩrutaga. Kĩrabu kĩu gĩtiĩrĩgio njohi cia wana tondũ ndĩ mũthuri. No tũtige gũthikĩrĩria propaganda cia andũ arĩa tũriganĩtie a gũcocera arĩa angĩ tondũ nĩ gũcocerwo niĩ njonjeirwo na kĩrabu gĩakwa nĩkĩo kĩ handũ hatiĩ thukuru. Makĩaria na ceceni ya Inooro TV maiyũirwo nĩ marakara, onjoria aya maugĩte amwe ao mararĩ na rũni mararĩhaga na nĩ marandĩkĩte andũ aingĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya karatigire gũtuĩka wa bũrũri wa Kenya aratuĩka wa bũrũri wa All Central Province? Nĩgetha gũtuĩka Mount Kenya rĩ, nokuo kũndũ kũrĩa kũrendio njohi. Rĩu mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari ya kauntĩ nĩguo kĩhoto kĩao gĩthingatwo. Kwoguo ithuĩ tũrenda kuuga ũũ, ithuĩ rĩu tondũ nĩ tuona kĩhoto gitũ gĩtirĩ na thirikari, kuma ũmũthĩ nĩ tũgwetha kĩhoto igoti-inĩ. Yes, good. Tũgũthiĩ igoti-inĩ kwetha haki itũ nĩ tondũ tũrĩo andũ marenda kũrera na andũ marenda gũteithia ikonomi ya bũrũri ũyũ witũ. Makĩria ya andũ 500 arĩa maraimirwo marũa ma kwendia irabu sub county-inĩ ya Maragua rĩu mehĩtĩte gũtetia ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya kauntĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragua kauntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.